Toka tuangalie mathi. Mathi na turone igego. Akiuma. Oya afiri damenyira gwathire. Agura show up. Thank you so much Samiro Ngorwe Borwega muno menyerera gucenjanira irathimo ciaku. Borwega muno makeria tukenjereria tafarira ya gucenjamuka muthenya wa umuthi. Muthenya wa Tuesday the 29th of March 2022. Good morning. Good morning my people. Hey. How you doing? Mko vipi? Thank you so much. Muthenya onge Ngai atukinyaneria muthenya wa Tuesday. Twarara wega na twarahoka wega ni tondu Ngai ni atwendete na agatumenyerera. Thengiũ Ngai ni ũndũ wa gũtũiguĩra tha na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo muthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana muthikĩrĩria wakwa wa Kameme wewe gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7. Good morning. Uko vipi? Ne umerire tuone kana tuone 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners Kenya na Korea na Kenya. Karibu nije tagwa Baby Top. Good morning Bazoo. Yeah, Bazoo yako salama sana. How are you? Bazoo is very okay, very much. Same here. Yes. I can see. Yes. I can see you are very okay. And now, because I can see very okay, the attire. Yes. I don't know it. It says it's a new. No. The one that is pa. It's very okay. Thank you. Yes, very okay. Thank you. And I can see it's not affordable with anybody. So when you do your math. So yes, my math. Yes. I see contributors elemete to harabi. Sabina Ajiru Azege. Mheshimiwa Ajiko wa Kive. Millicent Omanga. Atumia hamete therapy okore ki. Nakare nyamo. Nakare nyamo. Iri akometie mwanake. Nawe. Irairega. Ni ndikira wega kuria ngoma tupu. Ni na ndaka ndio kuona. Maisha magoko maragwitikira. Ngokoreke ngwire. Ona urageita guoya. Haya tiga itheru. Ona gwitikia. Gwitikia ndurathie na kuu kuraihu. Yoko gicungaga. Urakinya we munogu. Na imagine uri koragwo we very fresh. Haya na ni wamenya mundu ni anogagio ni thabari. Ukigo kinya wira ino rute wira. Ona ni uriganirwo ni uri kwenda gutwira. Ona ni uriganirwo. Ona tatiga ona uri gushika. Gushika boro. Ni ndagiriria. Makeria more hiana. Ndondo yokaga we munogu. Ndi mwaga gwitu ni kwega. Kithogoro ni kuraire mbura. Ni kuraire mbura. Akiri wega. Wacicia wega muno tuku. Riu ni kwega na ithe tonda muno ihure na kuria kurahandwo irio. Ona guku kidogo ni undu wa miti nyeki. You know. Riu kugikiura muno makeria ningi ni guthia ukaigua ni kwanjia gu flood. Taru yo ni njega. Yo ni njega. Ganyeki gagacokerera. Rukunguru gacetu. Kirugari githire. Riu nacio ndino ho ni kwanjia kwarahuka. Digiri ni iguthira to ni iraumirite gwetha mai. But we thank God. Tunashukuru Mungu. Na kuona kura gwito ngoma tupu ri. Ni urona riri. Kuracicia. Ni kuracicia gacicio guo kanini. Ndio ngoma tu enyite ni ikamba. Na riu guku gikuini. Gutire na heho gutiro no rugari. Ni kwega kwina kariera kega muno. Na ngeithi cia ngoma tupu. Kuri manjitie kumenya. Ona kwa gani marokite maranjira kinywa geithia Baby Top. Ndageithika.
rucio yakiga haya bibi no nigumugeithia no otherwise thogono ito chojo pio ne nyanyitire marifoti makura thogono ipasi ndahurira ayanu mondo ko mesawa ngoma tupu ne kuonyumira rucini uria broti ya wajaha wajahakiri kwa wajahakiri ni arokete ira tondu no amenya he mundu renda kuma niguo mucokerie deposit amucokerie deposit ri nigetha aume nigetha nyumba igiro ni mundu ungi na hau wajahakiri ri he kiundu giukaga wega muno mutamaka mundu ucio uma hau ri urauma hau ri tamaka rathi gwake aya arathugundire hau uguo arathugunde hau uguo aragora gwake kaburoti aya araka kanyumba ka mabati arakora thi mundu ucio arathi gwake koguo hawanjakiri ri hena kiheo kiu hena kiundu kiho koguo nawe ni urona uguo hau mundu no atongere koguo ni urona nawe uguikara kuu ona ingi ngigakinya guthama ugathamira gwaku ni guthie thamire gwakwa wanjakiri kwena kirathi gwa kugaya ndona kuria kwa nyithogono-ini gwa kugaya kuria ni gwa kugairwo ni muthea wanyu riu gwaku hasa hasa ni gwa kono kuigua wega kai ni aturathime reka ndiumiririe kwa tuiguira nego no nginya ndiumiririe kwa wanjakiri haya agacoka wanjahito koguo mari na mundu ucio ri ni ndironire kaburi kumathaire ni maratwaraga mburi na guku na ng'ombe ciao mathamaga nacio mathai ona turukana ona thamburu ta muturukana njoe wetagwo ringira acio mathama nginya na ngamira ciao muturukana ni mathiete uguo na tuburi mutukuraga muthamburu o muthemba ucio ona muthamburu no mathiaga anga ni muthamburu ucio ni muringira ni muthamburu mathama na ngamira ona muthiru ngi muthamburu matoketwo Jonathan Olengimzia ona ke no muthamburu mathiana mahiu mburi hitukite gwo kihingo-ini kia buroti kaburi kamwe karaingira kuo thini buroti thini mumathai ni akomenya aca ndanamenya narathie na mutimoi ni ende hara iguru na tokorwo nere muma Tanzania ni ende buroti hara iguru ndauga atiri ndona ciakorire ucio muno ndorana nyama kaburi ndari kaburi kanoru guo kaburi kehau gako nuguo kaburi kau ge sawa ni athie ndauga ndandakona ndirataima karorora kuo buroti-ini ku buroti-ini no karorora hwaine ri buroti rahingwo andu matigukingwo kaburi karia kundu kuri karia kuu ndemia kaburi gaka ri no ndira kagamba ni nyonire uria guthire ni njikirie ritho gaka ni wari kuona nako na ndi uria guku guthia ikuti amenya buroti o wega kana ni moka ninge makarora ndura mburi ino ri ngumiiga o haha murango-ini hakwa ri ndimiohererie ndimiohererie hau uguo ndakamukana ndiramiohererie ndathi ndetha nyeki ndoka ndamitura ndaminengera handu ona rucini ri ikuria gukanyeki hau uguo riu ndamenya haha uria haguthie ni atiri haha ni ndanjia kuyana no niguo ndigatuike ati ni kuyanjiite ri iguikara nja mwene hihi angikimiona ri angimiona oe angiaga kumiona ri mburi ndingiurira riu tondu no ametangatha ri ona korwo ti mwene na ni gukuigwo mundu ni ahituka nayo ta makangu uyo mundu ahituka nayo riu ndacoka ndoya karatathi niguo ndikahutio ni mundu ndandika exhibit ndagabande gwa kingi-ini riu mundu ndakoya mburi iri ndamiohereria na karatathi kandikitwo exhibit mburi iri o hau ndacoka ndona atiriri mburi ino ri haha murango-ini hakwa to niho irariaria uguo ri na kamukanda ri murango-ini wa buroti murango-ini wa buroti riu hakwa riu murango-ini wakwa hau ngoroba-ini hara ngoroba-ini hara iguru ndino mbona mburi kura iguru mburi tura discuss no ni upstairs fourth floor icio ni ciambata ngoroba ndirabatira nayo kumitwarithia riu ikare hau no ni ndingihota guikuruka ni iretigira ndacoka ndona atiriri aria me nyumba ira mwico magikuruka uguo ri no magwe ni undu wa bibi cia mburi ndanyita kihato githie kuhata bibi uguo ri na mundu ka ngatheti gaka kauma gwaku gaka gakinyire oya ngatheti gatire karathie wira kuria nyamu ngoma tupu daily paper kuria nyamu riu mburi wametiga ku mburi ndemiohereirie hau haha o hau no ina irio na mai haya bas na riu kuu nyamu isawa mwene ni akomenya korwo ndakumiona ri we uge riu ni kurathimwo na agakumenya ri ni winyerekia haria
kwenyerakia kurathirira ri gwite goko bethenja gwite ani nenguka na ni nyendaga utumara na higo na tuhigo tumara gaka kage gakakuo getagwo te gatauro gakuo kaingi tumatumbo hena gakuo kaingi ne mburi ne riri gakuo kaingi hena wei we ni uriku we iri we ne ta tumara tunyitanite o tuceke tu nyendaga tuceke tumara tuceke na kamutura bas ni ndiroagira baru ciendaga kurio ni mundu wina indo ciake one baru ne tu twako uthini ni tungenagia baru ne tungikarangwo baru ne tukaigira mucina akiumi speedro ucio ni tukumuigira ni tukanengera buri baru yes agathaia ri ti mahungu mena uria na motwe mburi ro nginya corerwo guo oya ngatheti ndakuria ngatheti iraiga atia mbere wega ta wega mohoro uria maikarite andikitwo ati tigai kuga ni murihagwo raithi no cio urihagwo goro tumiai magoha kwira arimu atia tigai kuga ni murihagwo raithi no cio ugaga ni arihagwo goro. Who the hell? Yes, who the hell? Who the hell? It's paid well. Mama kwira arimu tondu kwira mama kagio makauga tohota kugoma tohota gwika atia gamicara amakiruta wira no marutete wira mwega muno no congratulations wira marutira kire mwega muno congratulations na mathina maria marari kuu ma mirimu kuri arutwo aciari arimu good job on a ministry good job igera na haria thutha ati ndugatukue wana we ndungeita barabara tiri muiro uturene wekera rami kwenda kabisa tutikana kuna guku ri MCA wa Nyambariri kuingatithio ni andu agwake niki barabara ri makiuga eto no meku barabara ri ndito kifaukire muno this lord is tamak tamak to the money of CDF CDC and this government la me fara yaro guori ni teri muiro eitito ora kwamithia ngari riu makauga atiriri andu a Nyambari ona kabange ikarire atia ikariro ria la riu matire na wira wake riu no agibangire riu no makirereire ningi na nyoro akigwo horo cio ri akicunthiririo ndu no county imwe Nyambari itikiambu na kio no arauga atiriri erwo guo arauga ndrauga pole gutire pole araheana ya guthondeka ni guikara ugu guthondeka no gutire pole arauga MCA ndarauga ndari na pole agicokeria mundu MCA haya cio na pole gikare uguo ke governor ni ekura wiro cio ne guthingo uria wagirwo ni kuringwo waingira gatagati yes hande kithaga ta wega rwafio we niwe wari no ithio tutiathiete kahinda gatare coho tukuhagurania unyanganio ta maia theru President wa America Joe Biden kwira problems President wa Russia Putin atea rwafio we niwe wari rui maithinga tukuharagania ta maia kahinda gatare coho President Joe Biden kwira Joe Putin ni undu wa iharo iria atwarite kuria mwena wa kiria koguo ni ikio raikia twakene gukugia na thayo aikire raikia na hindi ongithoma haria kiandari ona gatirawa rakiuga atiri mutikamakio ni migate kuongerereka ngano nyingi yumaga naku koguo tuona tugithia ate maguta ni magegoro mutu no agegoro ngano ni yaga bataitha ni yambata ni undu wa kumaku tondu ngiciuma ciuma mwena ucio kwagira pole ugikiuga ate ithui yes ndo tukwenda tutambure mareo ni moke aria marikwistagwo na app matereva Uber bikiviki iyo niyo boda ni kuri kwistagwo rori kana pick up van apps apps na riu ni ndiracemanirie na kanda ya gwitu kuria kuria gwitu riu iyo ira request na bike ena ka mountain bike kabaithikiri akandiko ni kambuni ya gutwara irio ngeretwo anga ngorofo kindu ta kiu kindu kiega ena kamaithikiri
Can you imagine? Acio ndamona kama ithikiri agathondekwo haha ka murigo na ha thutha wega kana kabagi ngongo titukutuku ucio wena kabagi ngongo gagekirwo irio na bagi iyo thiini ndirahoria igabango wega kimondo gwa kaharukia ona gitingeingeria mai irio itikuheha niki urandora uguo ni tha irio wa gweta irio tondu na taru ingi neyo na kabaiki ri ingithie nyinukite thi ngiriaga nio irio na kabaiki cio ne to macokeria ngatho mena to maithikiri can you imagine hena hari tukutuku ni hari boda ni hari riu cab taxi yenyewe ngari othe ni twa matambura tiga no mwe tungo ndatondire nake hani oreko mathaa maranji kwanja airio ri mathaa me mairio ri niguo theci niguo mahiukaga ni undu wa gutwara irio no mwe tu na ni tumui aro o irio haha Nairobi town ri aguthukie irio ngara ri he mundu enda kuhikia kenda kuimehara Parklands alta duka ya dhahabu na megathe ya uhindi akera muhiki ucio wake atiriri haririe na thani agathia kagaya cia customer akayari agoire na ngari boda boda akawenda tindikwo ni kirori uguo kiharaga na ciothe kiera ne rona ndemo kurute kumbe onoreria muhiki wake ucio nae tungiuga twina thira the nake na no umwe tu na no umwe ucio no umwe wina mitugo iyo hari ungi na no ucio muthenya uyu ungi agekirirwo tuirio wega hena tuirio twitagwo pizza na ina gathota hau uguo ina chips mukathondeketwo nyamu tuingi uguo ekirirwo ri agathie inukite ndakahoria app ndakahoria ucio ndare na urua kana kuhuta ekegwira gutire undu utangika wi muthenya ungi ri ucio ndare na urua mundu mundu arehutiria riu no kuhuta no nitugukienda wigiririku akauga arahajakirwo ni andu akorire iwendi gomete no ne ahota kurikava bike ne ahota kurikava maithikiri no na magana ndari na uruta magana kuhuta guthi inukite gutire kindu kiuruma to gikorwo wi muhutuma kitura Ngai agaturathima na kindu tukuria kindu matukuria urite utana wa Ngai kindu ukuria o uguo tu nigetha ugacunga ukahota kuona gatoro gokira muthenya uyu ungi maica magetwara Kiona mundu urakira irio akahuta uguo na matharau kuonia Ngai nda makosha ona imbaite ti wega na kwanja tuirio no na tuirio tuthaka taru no uria igwira uru ni kikaini he mundu rathomithagia ira uhoro wa kaini na afiri njigua kana ni uria ndirathomithirio ni nyari kaini na afiri ri uria ri uria afiri ri iditi jo mido cia nyama ciari na mishingo guo tinyari uraiguire kiprani waiguire yari akigwa nyari mago kegutaririe ngakuyoro akigwa tuchoma no tungethira kwaria ma riu ri ni tu mburi na lent uraiguire u uria nake ni kukuhe horo kaini ari na boiro ayo kana mboga cia gutherukia cia matharau cia gutherukia citire nginya kabiribiri ka mundu ona gacumbi citire nginya ndania cia matharau ko irio cia matharau alafu nake uria ri nake afirire to ni Ngai wariaga ri arutite tubaru na tubaru kani akaguku nona akarenga kaguku wega kamutura kamajimaji no kamajimaji takara ngurira haria hajeru cikiritwo kabakuri-ini uguo agitwarira hena ga soup karia karugagwo ni kigondu ka vegetable soup kena to pumpkins broccoli carrot kega we gaka bread uguo alafu agitwarira Ngai ri he karugio cigambaga atiri abatirie Ngai ona Ngai to ne hiyo na kaini giuka
maboga maya getherũkĩtie gĩkĩnyugutĩra Ngai oya kanoremo tekimunyugutĩra Kamyutera no nari akigua agikiguira brother yake Wiru igua brother yake Wiru brother yake ari agithi kiumbu giake agikoma akomete kidu thaa cio tukuri wa kong kehingura kehingura hindi no nagatiriri afiri online ni guchati ara chat ina to best uguo ni guchati ara chat kimenya moka wega na chat taruo ni tondu na riri taruo na mundu ni amenya gatiriri ukamenya kana ngania online ugacuthiriria rigo thimu-ini yaku wacoka wike ka message gagathie brute na tumia ni mari kiheo kiu muthuri ati Biblia ine wakaini kana tu ya Afrika na twariko twiko reke turore atumia mareke hake muthuri atige to bedroom na nikiku chat na uko online na unirudishi kana mutumia rege we mutumia muthuri ni atiwa haria sitting room nake mutumia ni akomire akienda kumenya muthuri uria hana kana no turori akahinya gathimu gake akona muthuri online agoka ihenya atumia tore taretie agoka aguthite thimu ukeringaringwo kwa ringaringwo ri kehingura nani yafiria roria Kaini ni kibro haya Aruo tondu ni kibro ri kehingura na ndautinda akia thitima kigucia murango haha thutha ri Kaini ri he kindu anyitite toka tuangalie mathi mathi ni aturwo ni igego akiuma oyo afiri ndamenyerera gwathire agura shwa kimuraga ni Wiru tamaka Wiru ni ukahia Wiru ni watumire Kaini arumu tamaka na arumu Wiru na ndari akua Kaini orora gukwe thiini wa andu Ngongu Kiserian Zima Oretipis area ya Mirema naroneka Kiamburu ndio ugituka kindu thathi inyanya cio tukuri ni ukuna Kaini ona akomua na ukugora ho wacio wa Kaini ni oru muno wa Kiwiru Wiru ni muru ni kugura mundu iru hocio we Kaini ari guku turaginya ni roro ni toro ni uria ureciria uria ungi uria thire na mbere Kaima okoro ni toro ma ukaga gukoma kana ukona te kwendwo we wage gwika atia igwe Wiru menayo ucio ni serious baga menayo ucio ni isuka monyende ari Wiru atumire Kaini orage muri wa nyina karogano kau niguo nguragia terere wakaiguite ku karogano gaka ari warie mocho ndore ngoma karogano gaka ari ni ndakaigua handu no ni ira ndakaiguire handu gacoka gakorwo riri ni ndikauna figa koragwo thiini wakwa na ngikwira aboridi mbonga points ciaku weru nduguo ni tagitiri kwena riũa na ni kwaru kwena rukungu mberi gutire irio na ni kahiga kari o hau koguo ni urakona wi hanene kahiga gaka ri niko gatuma umutige ire tiguo wa mbere coka tuke atire kahiga gaka ni gatu kahiga gaka ni gatu kahiga gaka ri no toyo no kamundu aya ni mundu tikahiga ate kahiga ni koigua gukirwa atiriri ukaigua githeu atiriri atuma na ngania na ne ugite na ihiga ihiga riria riake omune ihiga riria riake atuma na ngania na umana ihiga riake riu niko kahiga karerwo kahiga kana gatumire riri kahiga karia muhiki onire ri ke haria kiharo-ini ri niko gatumire uyu agitige kamaru
no rä u kahiga gaka rä no watigire Kamaru onire kahiga harä agitiga Kamaru kahiga gaka rä u ti kahiga ti mwana wa kamwanake niguo gatige Kamaru no rä u Kamaru rä nä aramwä ra atä rä rä we kahiga karä ona towe wakonaga keika onetwo nä andå karundo mathi Kamaru we ndaronwo makambangaiza nako gagatigwo kä haro o hau karä makambaiza gagatigwo gwo kahiga karä a ke harä a rä tatigana nako niko gatå ma ota må ciä no rä u rä kahiga gakonako karamanänji gå korwo gagä penya å guo atä a kahiga gakoneka å ndå må ndå angä thoma kahiga gaka rä harä å ragaturä two ti tå higa tå twa kawaida tondå nä guo tuä ke wacuä rä ra kahiga karä a rä kahiga nginya akorwo nako he kaå ndå kareka Kamaru atareka å ndå wa mbere point number one kahiga gaka kena indo kahiga gaka kena indo kana mbakå ri point number two å ngä korwo na kahiga gwaku nyå mba gwaku rä a mwä nake nyå mba na ndå ramwä ra ciugo kahiga gaka ke harä a rä karamwä ra atä a Halle baby na hindo ni mundu munene Halle beautiful Halle habibi kanona habibi kahiga kare we goko muci we ha na rä mwana ndakåria wä ha na nä arä tu me må ciä gå gå tararugwo na ndaroria ndå må tiraruga aya kahiga karä a make me a cup of coffee yes just try and make me a cup of coffee or maybe cappuccino can do some cappuccino na ciugo icio ikaragia ithuĩ mwena ũyũ mwena nĩguo mũkenagia gũtirĩ ciugo ite ona ũtagĩbatara maũndũ maingĩ hey baby I need a cup of coffee baby anytime for you baby haya nĩtũcoke Kamaru ũguo ũtarĩ kahũa kũrĩ andũ gũkũ rĩu kahiga karĩ arĩ kahiga karĩ wakonda rĩrĩ nĩ gagakorwo kena nĩkĩo ũrona makĩũrĩra mũndũ akorĩra kahiga-inĩ karĩkũ karĩa oh my goodness rĩu andũ mature andũ nĩ magĩture ature tũhiga twa haha maũndũ nĩ mega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme niĩ njĩtagwo Baby Talk haya mwĩna kĩanjia original mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ